asifiwe. Amen. Ningependa tuenze mbele za Mungu with some worship songs. Tuthathaie Ngai, and we welcome the presence of God in this midst. Hallelujah. Negogana maweko maku nyanderere jugare mwega gotire Ngai mogetawe okumaga igoro naone wendo waku leo maketie okaye ngoro yako na nikende ngokoilea negogana maweko maku nyanderere jugare mwega gotire Ngai mogetawe okumaga igoro naone Kane gogoya niye nigatinga kumare mwera tiga kubarega ale monge utekeira papa dikariga lero adigatiga kumare mwera tiga okatoya igoro ni amadena na iwoka nyosiode siade ikokiugate adebere yaku amokere kana siyako tiganewe donada siyaku nejoe getoragako yodutete okonene okatoya igorore amadena na iwoka nyosiode siade mokiugate adebere yaku amokera gano siyako tiganewe donana siyaku nedioe igetoraga kodigatiga kumare mwega favorito himare utekeire pa dikariganero digatiga mare utekeire digatiga Sokerie gatho ni akuhonoketie maingi na nikiareko kinyange thiini wa mweri wa kenda mweri we nana ni urare na maundu maingi no ni akuhotanire. Just remember that one thing that God has done. No mwera mwathani ndigatiga kuga uri mwega. It is not because that we are good, but it is all because God is good. In his nature he is God above all. Netwagotia mwathani mwega rucine roro tukiuga tutigatiga kuga uri mwega tikwagerera twagereire no netha ciaku Jehova. Oh God, we deserve nothing, my Father, but due to your mercy, Jehovah Father, you have supplied to all our needs, oh God, according to your riches in glory. Nekatolo watero sinororo mwega
mathibitare matiana ta ithuĩ no ithuĩ nĩ ũtũgwĩrĩire tha Jehova ti thibitare cihũrĩte ti kaburi kaihũrĩte Mwathani atĩ tũtingĩthikĩtwo no nĩ ũtũgeithĩirie kĩheo kĩa muoyo gwatirĩ kĩndũ kĩega na gĩa bata ta kĩu Ngai witũ thengio Mwathani thengio Mwathani. We have a roof over our heads, Jehovah Father. Oh God, we thank you. For the simple thing and the basic need, oh God, we say thank you. That is why we are here, my Father. This is a month of new beginnings, and we declare and we decree, my Father, that we are walking in new beginnings in our life. We bless you, Jehovah God, because August is not past. Lakini tunalenga juu, manake msingi uko imara. Oh God, we worship you. Oh God, we thank you this morning. Oh my Father, Jehovah. Jehovah, Jehovah, kehoti wa mone, netogotea, onene wakuja wane wako gegani, dorere siode, nesira koina neroro sineroro, wanyonirie kuhoya nenda kendire damenya korehe pata wakwa korewe iguru nekore kai oiguaga mondo tohogo tura gyanu gatana iguru tohogo tura gyanu galai dakaire awanyonirie kuhoya nenda kendire korehe pata wakwa korewe iguru nekore kai oiguaga mondo tohogo tura gyanu gatana iguru tohogo tura gyanu galai dakaire awanyonirie kuhoya ndamenya kore fata wakwa korewe iguru nekore gai oiguaga mondo tohogo turagiendu ngetana iguru tohogo turagiendu gathai thangai neigenda na second stanyiheire ithano. This is the month of September, and spiritually this month erogamerire new beginnings. Najua tumekuwa na mengi, lakini I want to take these few seconds and declare upon your life
tangatha muturire wakwa. You know the Bible says in the book of Proverbs 20:18 that you shall enjoy the fruits of your mouth. Uria gwetangatha era Ngai na tondu Ngai ha uguo niguo ekuga. Tondu riria tuonirie kuhoya no gwa tuheire njira iria njega. The only way that you can command your life is through prayers. And we have come in his sanctuary, in his altar, and he is the midst. Na higorete mato ategere aigua ukimwira. Biblia inatuambia na ibuku ria Philippians 4 ati ndukana makio ni undu ona uriku no neanagai mabataro manyu mbere ya Ngai. It is the time to take your petitions, to take your needs to God in prayer. It is the best moment and the best chance that God has offered to us, oh my Father. We come before thee, oh God, as united congregation, my Father. People from different areas and different clans, oh God, and different families with different needs, oh God. Thank you, todo twerete togwete na ne okoigwa. Tokohoe na ne ogotuhe mwathani. Some here are in need of school fees, oh God. Others want passport doors to open, oh God. Others want good life and good health, my Father. May you give to them in this morning. Kinyakerero kia muthia Ngai no heane kianjiriria kieru. Thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu ni ukiri mwega na we mwihokeku. You told us in the book of Jeremiah 33 and verse 3 that we call upon you, oh God, and you will answer. You will show us great and mighty things, oh God. Thank you, my Father. Jeremiah 29 and verse 11 that the plans you have for us are plans for good and not for evil. Thank you more than in your Gomega. Give us a new beginning in this month, oh God. Give us a good health in this month, Jehovah Father. Open the floodgates of heaven and let it rain, my Father, to your people and to your generation, my Father. We thank you and we love you, my Father, because you're good and because you're holy, my Father. We worship you. We exalt you, my Father. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. The Spirit of God is here, and wherever the Spirit of God is, there is liberty. Shangilieni Bwana. Shangilieni Bwana. Hallelujah. Kanitha wa Jesu netukene tusajamuke. Tuode tuwega tutigenyenyeka. Mahiga maine Nego kogasha orinde na mehomo Neko menya wega tiga dewe Higi motorere wako getaria Te andireka mahiga maine Nego kogasha orinde na mehomo Neko menya wega tiga dewe Higi motorere wako getaria Te andireka mahiga maine
nake akimenya ithweno akiuga kyo athekere na muoyo nigikigose rĩtwa rĩa Jehova tataroni ekete magegania igĩndireka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩ ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa ũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega tũkwanjĩrĩria gĩthomo gitũ ibuku rĩa Thara karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 2. Ngai we nĩwe Ngai wakwa ngũroka gũkũmatha na kĩo nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ no ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ tũrĩ nawe-rĩ gũkũ thĩ onakuo gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria. Namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ ũgũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene o we Ngai wa aciari aitũ a tene indo ciothe nĩinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtware mehia macio maitũ tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twĩrũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ nĩtuo nĩ Jehova canjamũke tondũ nĩangenetie canjamũke tondũ nĩangenetie canjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ nĩtuo nĩ Jehova canjamũke tondũ nĩangenetie canjamũke tondũ nĩangenetie canjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere.
Mũrĩega kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Ndari 20, Numbers 20. Namba cia kuona na ihenya nĩ 191, igana rĩa 91. Numbers 20 tukwambĩrĩria hau 1 nginya 13. Aikorwo nĩ tuonete, reke ituthome hamwe. Na rĩrĩ, ciana cia Isiraeli, naguo guo nĩ ta kuuga kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, igĩthiĩ igĩkinya werũ wa Zini mweri wa mbere. Nao andũ acio magĩikara Kadeshi. Nake Miriamu agĩkũrĩra kũu na agĩthikwo oro kũu. Nao handũ hau hakĩagwo maĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩu. Nakĩo gĩkĩrũrũngana gĩgĩkĩra Musa na Haruni. Nao andũ acio magĩtetia Musa, makĩaria nake makiuga atĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũkua twakuanĩire hamwe na ariũ a ithe witũ arĩa makuĩrĩire bũrũri, makuĩrĩire mbere ya Jehova. Rĩu-rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũrehe kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova werũ-inĩ ũyũ, nĩgetha tũkuĩre kuo ithuĩ ene ona ũhiũ witũ? Ningĩ-rĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire mũtũrute Misiri mũtũrehe gũkũ kũndũ gũkũ kũũru? Gũkũ ti kũndũ irio ingĩhandĩka, kana kuoneke ngũyũ, kana thabibũ, kana makoma manga. Rĩu nĩkĩaritũha. Onamo maĩ ma kũnyua gũtirĩ. Nao Musa na Haruni magĩthiĩ, makiuma hau kĩrĩndĩ kĩu kĩarĩ, magĩkinya mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, makĩgũithia, magĩturumithia mothiũ mao thĩ, naguo riri wa Jehova ũkĩmoimĩrĩra. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya rũthanju rwaku, mũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩothe mwĩna Haruni mũrũ wa nyũkwa, mũcoke mwarĩrie rwaro rũrũ rwa ihiga kĩho gĩkĩiguagĩra nĩgetha rume maĩ. Ũrute maĩ ihiga-inĩ rĩrĩ, ũkĩhe kĩrĩndĩ gĩkĩ maĩ kĩnyue hamwe na ũhiũ wakĩo. Musa agĩkĩoya rũthanju rũu akĩrũruta hau rwaigĩtwo mbere ya Jehova, o ta ũrĩa amwathĩte. Musa na Haruni magĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe hamwe mbere ya ihiga rĩu. Musa agĩkĩra atĩrĩ, rĩu ta gĩthikĩrĩriei inyuĩ aremi aya, anga no mũhaka tũngĩmũrutĩire maĩ ihiga-inĩ rĩrĩ? Musa agĩkĩoya guoko gwake na igũrũ, akĩhũgũtha ihiga rĩu na rũthanju kerĩ, hagĩkiuma maĩ maingĩ mũno, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩnyua hamwe na ũhiũ wakĩo. Nake Jehova akĩra Musa na Haruni atĩrĩ, tondũ mũtinanjĩtĩkia nĩguo muonanie atĩ ndĩ mũtheru, mũndeithie harĩ ciana cia Isiraeli-rĩ, mũtigakinya kĩrĩndĩ gĩkĩ bũrũri ũrĩa ndĩkĩhete. Namo maĩ macio magĩtwo Meriva, nĩgũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ ciatetanirie na Jehova, nake akĩonania harĩ cio atĩ nĩwe gũtĩĩo atuo mũtheru. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũrũgama tuine rwĩmbo namba 595 na iria ngũrũ 286 kwaya matũtongorie. 595 Jero 286 iria ngũrũ. Jesu, Jesu mwendwa wakwa, rĩu nĩngũgwĩtĩkia mũtĩ ũrĩa waku Jesu nĩguo ũkũhonokia. Jesu, Jesu nĩngwendete, mũrata mũnene ma. Jesu, Jesu mũhonokia, rĩu nĩndakũgatha. Jesu,
ndakia rĩu nĩ ndakũngatha. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ndamugeithia rũcinĩ rwa mũthĩ mũrĩega na ndĩ mwega. Jesu nĩ mwathani, nĩ honokete rũcinĩ rwega. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Roma 12 o hau kwanjĩrĩria 1. Romans chapter 12 verse 1, from verse 1. Roma 12 kwanjĩrĩria kamũrainĩ ka 1 kana ka mbere. Tondũ maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu, gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kũmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atige gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba ũmwe, nĩ taguo na ithuĩ, ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo. Nĩ wega agakorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio nĩ aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake wĩigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ erutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩ arutanage. Ningĩ akorwo nĩwe wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩ ataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩ aheanage na ũtana, ũrĩa wathanaga nĩ athanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa wĩiguanagĩra tha nĩ ekage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru mũthũragei, naguo ũrĩa mwega rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana ariũ na arĩa angĩ a ithe witũ rĩ, mũndũ nĩ endage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya umandũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo mũndũ nĩ endage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo rĩ, menyai gũgũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩiniĩ na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai. Nakĩo kũhoya rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo. Teithanagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga rĩ, marathimagei.
rathimanagai na mutikana rumane. Arĩa megũkena kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra mũkarĩra hamwe nao. Iguanagĩrai mũndũ ona na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. 17. Menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu-rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikaranagia na andũ othe mwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie, no mũtigagĩre Ngai erĩhanĩrie na marakara make. Nĩ gũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania, ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe, angĩkorwo nĩ ahũtiĩ, mũhe irio, na angĩkorwo nĩ anyotiĩ, mũhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũhumbĩrĩra mũtwe. Tiga gũkana torio nĩ ũru, no rĩrĩ, toragia ũru nĩ gwĩka wega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩte Ithe mũthenya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciara. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ page 479, 479. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ mũthingu, nĩ ũtwĩrĩte tũtigage kũrũmbũiya maũndũ marĩa marĩ thĩ, na atĩ tũrehage mabataro mothe kũrĩ we. Twakũhoya na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ, atĩ ũtũtherie kuma kũrĩ ũhinga wothe na maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu, nĩguo twendanage na tũtĩanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ, thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ. Amen. Article 23. Tũhoe Ngai atũhe thayũ, Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ
ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Article 24, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Magi Ndwaru anyitithanie mahoya macio mothe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa ũrĩwe igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũtũragia ndungata na igũrũ, ti tũhũ gũtũragia ndungata Ngai. Nĩma Ngai mwene hinya wothe nĩ watuonirie kũhoya, na ũgatũmenyithia ti tũhũ gũturagia ndu, tũgagwĩta na tũgagũthaitha. Na nĩkĩo tũgũmanĩte gĩikaro gĩkĩ gĩaku Mwathani, kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkire rũcinĩ no gũkũhoya tũrakũhoya, tũgĩgwĩtaga tũgĩgũthaithaga tũgĩkwĩraga ũtũthikĩrĩrie. Nĩ tũgomanĩte haha Mwathani o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩirio Kiswahili service, ona tuoka English service, na rĩu Mwathani twĩ Kikuyu service, o tũgĩgũthaithaga Ngai witũ ũtũthikĩrĩrie. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra wĩ mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra wĩ mwagĩrĩru, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra Ngai witũ rogoco, nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ ũhotire Mwathani gũtwamũrania na gũtwarahũra, ona watũhe mĩhũmũ yaku Ngai, na nĩguo tũhote gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Na rĩu Mwathani nĩ ũtwĩraga kaingĩ ma atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũtonya thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku tũgacemaga, tondũ Ngai witũ rĩrĩa twacema Ngai witũ, ĩno nĩ hekarũ yaku na nĩ theru Ngai, na rĩrĩa tuoka Mwathani tũgoka twĩnyihĩtie nĩguo twĩtherie. Nĩ tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai, atĩ Mwathani ũtũthikĩrĩrie na ũtũtherie Ngai, ũtuohere mehia maitũ mothe marĩa tũngĩkorwo tũgwĩkĩte Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani tondũ twĩ ciana ciaku, na makĩria maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo matũritũhĩire, mothe nĩmo tũroka gũkũnengereria Jesu. Tũgakũririka, tũgakũhoya tũkaririkana Mwathani kanitha witũ wothe harĩa warũma thĩinĩ wa Mount Kenya South, ona tũkaririkana Ngai witũ kanitha wothe thĩ yothe Mwathani. Ngai witũ kĩrĩro kĩrĩa gĩothe gĩkuo Mwathani no gũgwĩta tũragwĩta. Tũkaririkana nginya bishofu witũ Mwathani, ona Ngai witũ arĩa othe makoretwo rungu wake Mwathani. Tũgoka nginya mũtungatĩri witũ Mwathani hamwe na family yake. Tũgakũhoya Ngai tũmwĩke wega na marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgakũhoya Ngai witũ nginya nĩ ũndũ wa athuri a kanitha arĩa maratongoria Ngai tũkĩgongona gĩaku ũmũthĩ. O mũndũ Mwathani harĩa anyitĩte itemi, ona harĩa angĩ matanahota Mwathani, ithuothe ũtũrathime Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tuoka Ngai witũ kũheana kiugo gĩaku haha. Tũrenda Ngai witũ gũkwĩra nĩ thengio na gũkwĩra Mwathani Ngai witũ, tũkĩamũra Ngai tũkĩheana maũndũ marĩa mothe magĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũtũthikĩrĩrie Ngai witũ na ũtũigue. Nĩma Ngai witũ nĩ tũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani Ngai witũ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathi magĩkĩkaga. Twaima kanitha-inĩ, maũndũ ma kanitha Ngai tondũ andũ aingĩ Mwathani matinĩ makũremeire, ona makaga kũmenya njĩra ya ma. Ngai witũ tuonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgacoka mĩciĩ-inĩ itũ, tũgakwĩra Mwathani mathĩna marĩa mothe mekuo. Ngai witũ tuoiguĩre tha, na makĩria Ngai witũ arĩa othe Mwathani Ngai witũ mena mathĩna ma mĩĩrĩ, ona gũturwo Ngai witũ na kwaga gĩa kũrĩa na kũnyua Mwathani. Nĩ tũrakũhoya Mwathani ũmonekanĩre. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa ũguo bũrũri ũhana, Ngai witũ maũndũ makaritũha,
muturire ukaritoha kuma macukuru kuma Ngai witu nginya mawabici tugacoka tugathi mathibitari Ngai witu andu othe no kumira maraumira o magikuhoyaga Ngai witu nundu ora muturire urituhite tukona nginya ciana citu Mwathani cikaga Ngai witu nginya kuingira university nundu wa maundu Ngai witu uria mareko. Ngai witu ni utwirite atiriri hiko ciothe ugutuhe nene Mwathani tugathingataga unene ucio na njira ira yagiriire. Kungikora bururi uyu Mwathani ni uremetwo ni gwika uria kuonete kwagiriire Ngai witu ati andu makahinyiririka ciana cikahinyiririka aciari makahinyiririka ithuothe Mwathani nituongana gukwira atiriri rucini ruru igua kiriro gitu Mwathani toigue Mwathani no tuohere kuma maundu-ini macio mothe moru marathi na mbere thiini wa thirikari-ini itu nitwaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu twakwira Ngai gutiri undu ukuremaga ati arimu itu ni maguthomithia Ngai witu andu othe aruti a wira ni makuona misara ari othe matari mawira ni makuona mawira Ngai ciana citu ni ciguthoma thiini wa ritwa ria Jesu ati itura ni rikwagira Ngai witu ona ciana citu ira ciremereirwo ni njohi Mwathani ona cio Mwathani no guciruta ukombo-ini tondu wi Ngai uria wiguaga ni utwiraga Ngai ati riria twaturia maru na tuoka na twaguthaitha ni uri tuiguaga gutiramakania mahinda maria utikaga Ngai gutiramakania maundu maria mathiaga na mbere gutiramakania ciugo iria Ngai tucirekagio no kiugo giaku nikio kia muthia Ngai ati riria watamuka Mwathani no kaiga andu aku ni ugoka Ngai witu na kuma rescue Mwathani ni ukaga no geka uguo Ngai witu tukire kungikorwo kwina mirigo iturituheire Mwathani tukire thiini wa ritwa ria Jesu ririkana ari othe marwarite ririkana ari othe mathibitari ririkana mundu wothe wi gitanda-ini ririkana nginya itura ritu Mwathani ona mothe twina harambe Ngai no undu wa Ngai witu wa maundu maria marekika tukaririkana micira yothe tuthiurukite wiki thiru Ngai ni undu wa maundu matiganite tukamaririkana na tugakwira Ngai witu uke kuo Ngai umeke maundu manene Mwathani no macokerie muturire wao thiini wa ritwa ria Jesu ririkana Mwathani aria makuireirwo Jesu maheo thayo waku maheo theri Mwathani reke Ngai witu mahe wega waku reke wega waku umaigane no coke kumagiria maithori tukaririkana Mwathani ona aria mokire mucii uyu waku Ngai tumatakwimenya ndakuhoya mundu haria ari Ngai reke wega waku ucoke kumukinyira Ngai witu kiuma murango uyu Mwathani ndahoya ukorwo marathimite thiini wa ritwa ria Jesu ndakuhoya mundu wothe Ngai witu ungikorwo ima na ibataro thiini wa nyumba ino yaku Ngai kwi muthenya wa mothe ndakaime guku Mwathani utamuhingeirie thiini wa ritwa ria Jesu tukaga Ngai witu gugucaira tukaga gukuhoya na nikio tukaga Mwathani tondu tuonetie kuhoya tuke turehe mabataro maku maitu thiini wa nyumba ino Mwathani ungikiaga gutuigua niki Mwathani ungiaga gututhikiriria niki Ngai angi mokire mari arwaru Mwathani ndakuhoya mathikiririe no mahonie angi mokire financial Ngai to matare stable Mwathani Ngai to dirikana mihuko yao Mwathani no maihorerie thiini wa ritwa ria Jesu ndaririkana mundu wothe Mwathani Ngai witu ina ibataro ritiganite othe mathikiririe thiini wa ritwa ria Jesu twakugatha na twakwira wi mwega twakugatha na twakwira ngumo no gocine ciaku twakugatha Ngai witu ture tene na tene kumagio no gocago na rio ritwa riaku ricoke Ngai tugutura Ngai witu rirene Ngai witu rira tugutura muhuro wa riua tuteithie gukumenya muno makiria nawe uture thiini witu na ithuĩ tuture thiini witu waku otaguo twakuhoya na macio Ngai na maria mangi mahoyo Mwathani umanyitanirie mothe Mwathani no turathime no thina mbere na gutwika wega Ngai tukaririkana rerinda ciara matari haha Ngai Mwathani umundu hari ari Ngai umuririkane no coke kumarathima Mwathani ugiturathima Mwathani ona aria me micii ona aria Ngai witu me mitandao-ini Ngai tumara-watch kundu na kundu ithuothe turathime to twi ciana ciaku no tuihorererie maundu mothe maria tugukuhoya ucoke gutuhingiria ni undu wa wega waku na murugo cio Mwathani witu ndagwita ona ndakuhoya amen.
Article 29 tuhoe ihoya rĩa mũthure Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu nĩ twakinya mũthia wa gũcũkũra kwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kwaya nĩgetha maine rwĩmbo na makĩina tũheo bahasha cia tithe. Thutha wa kwaya Wambui nĩ ekwaria. Ndĩna riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo gĩririkanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire
Wambui. Muriega mwathani agoco eko niranyona njera guoko u ni thengio muno. It's another day ngai atuhete haha ndugamite ni undu wa mutungatiri na yuthi ni turabanga gwika cultural Sunday because of many ni maturitie ni marenda cultural Sunday muno muno andu a Kikuyu service. Ni tureka cultural Sunday on 22nd of September. Twina Sunday ithatu kana igiri. Mwiharirie. It will be a 1 hour it will be a one service kuma 10. Kogo hedi one kuma 10 ginya 1. Iyo niyo service turenda kumuhe ne gakoro service nene ni gwakorwo na hype man, ni gwakorwo na muini mugeni. So turenda kumuhoya na gitio. Aria mari a youth ya tene kana andu aria mauka kanitha tene ni chance yaku mumete mumere tugakorwo na cultural Sunday. And another thing oria twikaga tukaheana kiheo most dressed couples na a lady and a gent no ni tukongerera iheo nyingi. Koguo muthenya ucio mutukareki muthe tukathondeka muthenya ucio tugemie tondu twina support ya mutungatiri. Uguo niguo ngwenda kumwira thengio. Tuheo rwimbo turehe tithe. Andu othe a guku thi inagerai mwathani mumugoce mukenete twanirire ngumo yake. Rogamai andu othe tukungũwĩre mwathani oka andu othe tukungũwĩre mwathani niwe mutombi na tore kĩrĩndĩ gĩake roru rũrĩa arĩithagia na niwe mũrĩithi mwega oka andu othe tukungũwĩre mwathani oka andu othe tukungũwĩre mwathani ngũyagĩra mũgathage rĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire ũka andũ othe tũkũngũwĩre mwathani ũka andũ othe tũkũngũwĩre mwathani. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo tene na tene nĩ kwambararia tũrambararia rĩtwa rĩaku itheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki mwega. Jehova Ngai tũkanyiha mũno twĩ mbere yaku mũthamaki nĩ ũndũ ti itherũ mahinda maingĩ tũtikoragwo twagĩrĩire maitho-inĩ maku no we nĩ ũtwendete na njĩra nene mũno Ngai witũ na we Ngai mũtugi nĩ ũtũheaga indo nyingĩ ũgatũhe indo cia gwĩteithia mũthamaki mwega. Jehova Ngai na ingĩ ũgatũhe Jehova Ngai gĩcunjĩ gĩaku mũthamaki mwega. Na rĩu Jehova Ngai tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mũthamaki mwega ici hingĩtie kĩrĩko mwathani na ikahingia watho waku wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 mũthamaki mwega. Jehova Ngai nĩ mathuthurĩtie ngoro ciao Jehova na makona nĩ kwagĩrĩire ũguo na nigetha thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai ndĩkanage kĩndũ mũthamaki mwega nĩ ũndũ we wĩ Ngai wĩ indo nyingĩ na nĩwe ũtũheaga mwathani na ndũrĩ ũndũ ũngĩ wendaga gĩcunjĩ gĩa 10 mwathani mwega na ningĩ makĩria ũkenda ngoro citũ mwathani tũcirekererie kũrĩ we Ngai witũ. Ndaneana andũ aya harĩ we mũthamaki mwega na nigetha ithe witũ wa igũrũ makanĩrie ciana ingĩ mũthamaki iria ciũkaga kũhurunja indo iria ũmahete Ngai witũ ikahurunjĩka nĩ ũndũ wa ndwari nyingĩ mũthamaki iria ciũkĩte mũthamaki. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũgitĩra andũ aya aku Jehova Ngai aya makwĩhokete Ngai na magakwenda. Jehova Ngai twagũthaitha gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩatigwo kĩa 90 mũthamaki mwega. Woi Ngai witũ twagũthaitha ũkĩgitĩre woi Ngai witũ ndũgetĩkĩre baba kĩninwo nĩ ũhoro wa macira mũthamaki mwega. Woi Jehova Ngai ndũgetĩkĩre baba kĩninwo nĩ ũndũ wa ciana citũ ũrĩa irarema mwathani ona ingĩ igaikio korokoro-inĩ Ngai.
gitĩra andũ aya aku mũthamaki mwega, indo irio mahete mũthamaki mwega ũcirathime, ndũkanareke maikare mahũtĩte, ndũkanareke Jehova Ngai maikare baba magĩte na gĩa gwĩteithia Ngai, ke mateithagie njiarwa ciao Jehova Ngai, ona cia gĩthomo ihinda rĩrĩ rĩracokirwo rĩ, woi gĩcunjĩ kĩu kĩa 90 marathimĩre twagũthaitha, ndakĩmaneana moko-inĩ maku we Ngai witũ we ũrathimanaga, na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twagũcokeria ngatho. Amen. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma baba ũtandathimĩte, Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Birthdays and anniversary. Birthdays he waciarirwo ihinda ta rĩrĩ ũguo, kũrĩ mekire mohiki ihinda ta rĩrĩ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Charles, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Charles, happy birthday to you. Mwathani Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga muoyo tene na tene, we Jehova Ngai ũtũmenyaga ona hĩndĩ tũkĩũmbwo thĩinĩ wa nda cia manyina maitũ, we Ngai witũ wa igũrũ nĩ wamenyete Charles akĩũmbwo mũthamaki, na nĩwe maũndũ marĩa mothe Charles anagerera mũthamaki mwega, nĩ tũrakĩmũneana ihinda-inĩ rĩrĩ guoko-inĩ kũu gwaku kwĩ hinya wa mũthingu. Jehova Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ arakũngũĩra mwaka wake wa 74 mũthamaki mwega, nĩ kĩrathimo ũmũrathimĩte, nĩ ũmũhete ciana ciake mũthamaki, ũkamũhe tũcũcũ Jehova Ngai ona tũcũkũrũ mũthamaki mwega. Reke Jehova Ngai hĩndĩ ĩno ara celebrate mwaka ũngĩ we kwambĩrĩria wa 75, Jehova Ngai kĩrathimo gĩaku kĩmurĩre ta mbura mũthamaki, Jehova Ngai mũrũmbũiye mwĩrĩ ũyũ wake mũthamaki mwega, nĩ amu ti-itherũ mĩaka nĩ ĩthiaga na mĩrĩ ĩno watũheire Jehova ĩkanjia kũgĩa na mathĩna, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro ma Charles marĩa abatarĩte nĩ ũndũ wa ciana ciake ihinda-inĩ rĩrĩ, marĩa abatarĩte nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũyũ wake, ona mwana wake ũrĩa wĩ kũnene Ngai ũtarĩ hakuhĩ rĩ, twagũthaitha ihinda-inĩ rĩrĩ baba wara celebrate mĩaka ĩno, ona mwana ũcio nake ũmũrathime, ũkĩrathima ciana ici ingĩ ciake, ona we mwenyewe mũthamaki mwega, kĩmũtongorie no mwĩke wega, na nĩgetha mwaka ũyũ baba ambĩrĩrie ũtuĩke wa thayũ, no ũtuĩke wa gĩkeno kĩnene mũthamaki mwega, mũrathime twagũthaitha. Ona angĩ aingĩ Jehova Ngai matarĩ gĩikaro gĩkĩ, arĩa mara celebrate mĩaka ĩyo mũthamaki wa maheire, arĩa mena birthday ciao mũthamaki, akanitha ũyũ witũ, ona o maririkane no meke wega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Happy birthday to you, Happy birthday to you, happy birthday dear Charles, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday dear Charles. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega cell group ya Gĩtuamba.
mahũrĩre iruhĩ. Ihinda rĩrĩ he mũndũ ũrenda gũtugĩra gacunjĩ, nĩ kanya kega. Mwathani agocwo. Mũrĩega kanitha? Ona ni ndĩ mwega. Na marĩtwa njĩtagwo Penina wa Njogu. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩrenda kũmugĩra memory pass na tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ wa thĩ, ona inyuĩ githĩ mũtirĩ andũ a thĩ. Kũrĩa ngũhĩtia rĩ, githĩ mũndũ wa thĩ ti wa kũhĩtia? Nĩ mũkamũiyũkia oro ũrĩa agĩte atĩa ahana. Maandĩko macio mekuma Jakubu 1 James, ibuku rĩa James. James akorwo ti kũhĩtia ndĩrahĩtia rĩ, ndĩrona tarĩ brother ya Jesu. Tũgĩthiĩ hamwe. Niĩ Jakubu, ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia. Inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 haraganĩte. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tugagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na ngima mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. No rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana rĩ, nake nĩ akaheo. Ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie ategũthanganio na atĩa, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagĩria ahana ta ikũmbĩ rĩrĩa rĩ iria-inĩ rĩrĩa inene rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩgathiĩ rĩkĩrũgarũgagio. Mũndũ ũcio ndakanegererie he kĩndũ akaheo onakĩ nĩ Mwathani, tondũ nĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, atarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake. Atĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ igweta nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio, nake ũrĩa mũtongu nĩ erahage nĩ tondũ nĩ anyihĩtio, nĩ gũkorwo nĩ arĩthira ta kĩro kĩa nyeki, tondũ riũa rĩrathaga gũgoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ na rĩkomia nyeki ĩyo, nakĩo kĩro kĩayo gĩgaitĩka, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo noguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake. Gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ gũkorwo agerio noneka nĩ mwĩkindĩru rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Mũndũ o wothe agerio nĩ atigaga kuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru, nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, mũndũ nĩ kũgeria ageragio hĩndĩ ĩrĩa kũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru akahenererio nĩmo, namo merirĩria acio magĩa ihu rĩ, maciaraga wĩhia, naguo wĩhia ũcio wakũra rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, tigagai kũhenio. Ũheani wothe wa maũndũ mothe mega nĩ umaga igũrũ, umĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagarũrũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma kũringana na ũrĩa eyendeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke mũtũrio wa indo iria ombire. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũĩ ũhoro ũcio. Ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria, no ndakahĩke kwaria kana kũrakara, nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ĩndĩ twĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, no mũtigatuĩke a kũigua mũtekũwĩka mũkĩhenagia inyuĩ ene, nĩ gũkorwo mũndũ wothe mũigua ũhoro na ti mũwĩki-rĩ, ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo na gĩcicio, nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. No mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna, o ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo-rĩ, na agatũũra ũcũthĩrĩirie-rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo,
mũndũ ũcio nĩ akarathimirwo maũndũ marĩa ekaga. Mũndũ wothe angĩtua wa ndini na ndekwĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake, no kwĩhenia ehenagia ngoro yake rĩ, ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku nĩguo ũyũ, atĩrĩ, nĩ gũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ atĩ mũndũ weikaragia gũkũ thĩ ategwĩthũkia na imeni iria njũru ciakuo. Haleluya. Aradisabu rũhĩ rwega. Tondarora ndona nĩ gacunjĩ kamwe 27 na nĩ ahota kũmaster ciugo icio ciothe. Ngai wa muoyo akũrathime Penina na atũre akũhete hinya na nĩgetha ũgokaga ona ũgatuĩka wa gũtũrathima. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria Joyce. Okay. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Beatrice oke atũ welcome. Ndamoithia kanitha mũrĩega. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo gũtariĩ. Ndarũgama haha mbere yanyu handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend Jane, Shash Warden, Bwana DK na athuri othe a kanitha, ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St John's Mwĩmuto na makĩria gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ndĩmwĩre mũigua mwĩ harĩa mwagĩrĩire, harĩa Ngai akũbangĩte mũkorwo mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũkĩigua kiugo gĩake mũkĩmũtungata nĩgetha nake acoke wa kũmũrathima. Na rĩu nĩ ngwenda kũria ndĩnyihĩtie mũno kana tũkorwo na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Wĩko ndũmenyete gũthoma na ithuĩ kana wathomaga na ithuĩ gĩcoka ũkĩamba ũgĩthiĩ na gĩtĩo kĩnene no ũrũgame harĩa nĩgetha tũkũnyite ũgeni ta ũrĩa tũmenyerete kanitha. Kwaya. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Mwĩmuto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thengiũ mũno ageni aitũ. Nĩtwamũnyita ũgeni na mũngĩigua no mwende gũthoma na ithuĩ rĩngĩ, mũngĩkorwo nĩ gũka mũkĩte matũra-inĩ ma mũgũcaragia kanitha, nĩtwamũherũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mũngĩona ũmwe witũ ithuĩ tũratungata no tũmwĩre atũthiaga na mbere. Ngai amũrathime. Nĩ ngwenda gũcoka nyite athuri a kanitha ũgeni. Tiguo tũmenyerete ko mwĩtũtungata mũigua mũretĩkĩrĩku nĩ akristiano aya na nĩmeteire kuona ũtungata wanyu. Ngai akĩmũrathima mũgĩtũtungata mũtungate nĩ ũndũ wa Mwathani. Gacoka ndĩmũririkanie harĩ slogan yugagwo nĩ Shash Warden witũ. Augaga atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia igũrũ. Ũmũthĩ augĩte mũikare mwĩharĩirie tondũ kiugo kĩrĩa ũkĩte nakĩo mũthĩ nĩ gĩkũmũtwara level ĩngĩ. Bwana DK ũgĩtũhe kiugo Ngai akũrathime ta ũrĩa abangĩte na nĩtũgwetereire mũno makĩria. Mũigwe mwĩ harĩa mwagĩrĩire mũkĩigua kiugo kĩa Ngai mũkĩina mwĩka maũndũ marĩa mũkwenda gwĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ ndamũnyita ũgeni nĩ arĩa matanjũĩ inyuĩ ageni njĩtagwo Ahua Kambo na Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia ngoro yakwa.
Mwigue mũrathimitwo mũgĩtungatwo nĩ PCC na Ngai amwĩke wega. Amen. Gwĩciria he twana tu mamaine Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ciana ici irenda kuina na cikuonaga ni tatariganĩirwo maranjũria kana mainũke kana nĩ atĩa no nĩ megũkaina Ngai no ekũmarathima na ndĩmainithie tondũ nĩo mararutaga rwĩmbo rũrũ. Ndĩcũranagia wendo wake Ngai atwendire rĩrĩa tũteyũĩ akĩmũruta mũrũwe Jesũ nĩgetha ithuothe tũkona muoyo. Ndĩcũranagia wendo wake Ngai atwendire rĩrĩa tũteyũĩ akĩmũruta mũrũwe Jesũ nĩgetha ithuothe tũkona muoyo. Korwo mĩtĩ yothe yatuĩka tũramu nyandĩke wendo wake Jesũ ndingĩhota kũũtarĩria nĩ mũnene ndũngĩthimĩka. Korwo mĩtĩ yothe yatuĩka tũramu nyandĩke wendo wake Jesũ ndingĩhota kũũtarĩria nĩ mũnene ndũngĩthimĩka. Igũrũ rĩothe nĩ gwakirirwo igongona rĩgĩthiĩ na mbere. Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa watiganĩke. Igũrũ rĩothe nĩ gwakirirwo igongona rĩgĩthiĩ na mbere. Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa watiganĩke. Korwo mĩtĩ yothe yatuĩka tũramu nyandĩke wendo wake Jesũ ndingĩhota kũũtarĩria nĩ mũnene ndũngĩthimĩka. Mũrũ na mwarĩ njĩra nĩ igĩrĩ ũthure muoyo kana ũthure gĩkuũ. Maũndũ mothe nĩ mathondeketwo nĩ Jesũ wiki na nĩwe muoyo. Mũrũ na mwarĩ njĩra nĩ igĩrĩ ũthure muoyo kana ũthure gĩkuũ. Maũndũ mothe nĩ mathondeketwo nĩ Jesũ wiki na nĩwe muoyo. Korwo mĩtĩ yothe yatuĩka tũramu nyandĩke wendo wake Jesũ ndingĩhota kũũtarĩria nĩ mũnene ndũngĩthimĩka. Korwo mĩtĩ yothe yatuĩka tũramu nyandĩke wendo wake Jesũ ndingĩhota kũũtarĩria nĩ mũnene ndũngĩthimĩka. No ihinda inyinyi tũrathĩnĩka tũgĩtũra mũhuro wa riũa tũkĩgerekania na gĩkeno kĩnene kĩrĩa tũigĩirwo kũu matu-inĩ. No ihinda inyinyi tũrathĩnĩka tũgĩtũra mũhuro wa riũa tũkĩgerekania na gĩkeno kĩnene kĩrĩa tũigĩirwo kũu matu-inĩ. Korwo mĩtĩ yothe yatuĩka tũramu nyandĩke wendo wake Jesũ ndingĩhota kũũtarĩria
nĩ thengio mũno nĩ rwĩmbo rwega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua notices. Na thutha wa notices, David nĩ agũka igũrũ rĩa mission. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Ni undu wageni njitagwo Hana Kirovi na ni nyenda Mwathani undu wa kuhonokia, kunjiguira tha ona kunjika wega. Na tondu ni twanyitwo ageni ni tuguthii na mbere na notices. Ni nie nguthoma umuthi on behalf of our secretary Rita Grace. Ni tukwirwo kwina church harambe kiumia kia mweri 15 mweri uyu na ni services ciothe. Na wandu wa Githungu o uguo twarwo ni Wambui ni matweteire Cultural Sunday iria gakorwo mweri 22 mweri uyu, makoiga tugathoma hamwe na service ikambiriria thaa 4 na makiuga uhoro wa dressing ni moyo uria twikagira tugekira cultural na igikorwo si ina Christian style. Na ni macokeirie ngatho mutungatiri witu na PCC na treasurer ni undu uria mari na muthenya wari very successful wa kiumia hindi ria mawitaga back to school. Makoiga ni megucokeria Jerry wa mundu wa mama ngatho, Ken Kayo chairman ni undu wa support iria mwamaheire. Barua mau mandikitwo ni Mother Joki niwe Kayo secretary. Nititwirwo retirement ya Amos ni kanitha wa ACK Church Kivisheko, area dean Reverend Beatrice Mugai na organizing committee igatwitira Mwimuto Parish to a Thanksgiving and retirement service ceremony for the leader Amos Gitungo Kaja iria gakorwo kuria ACK Emmanuel Church Kivisheko mweri 8 ni Sunday kwambiriria thaa 4 na tukerwo ni gugakorwo na reception Emmanuel Church Ground. Ino ni okadi ni tweteirwo. Na yo Sunday school ino horocio wa kugania mbeca October mweri 13 na ni mukuona kadi ici miciini yanyu muona muteithiririe ciana nigetha mahote gukongania mbeca tondu mena maundu maingi mbere yao. Ha hena Thanksgiving. Family ya Edward wa Weru Mugai ni moigite ni mamucokeirie ngatho ni uria mwanyitanire nao hindi ria mahurukagia ka grandson kao Baby Ram Mugai. Makoiga ni makenie ni mahoya manyu ona indo cianyu. Magacoka magatwita twi ACK St John's Church Harambe iria gakorwo kuo mweri 7 September ni undu wa guteithiriria family yo yahirirwo na occasion yo ikambiriria thaa 8 twititwo ni wa Weru Mugai. Twina kimenyithia gia gikuo. Family ya Mutigaire Philip Wahome Maina ni maramumenyithia gikuo kia mwana wao Eliud Maina kiria kionekanire mweri 27 mweri ucio wa kana norathirire thibitari-ini ya Kenyatta National Hospital na mwiri ukarutwo ro kuu Kenyatta muthenya wa Jumatano mweri 4 thaa 1. Igongona ria mahoya na mathiko ligakorwo gwa ithe mucii Itemine Village, Karema South, Sublocation Uthaya, Sub County Nyeri County kwambiriria thaa 5. Nyumba na arata nĩ iracemania haria Full Gospel Church Mwimuto kwambiriria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio ũmũthĩ nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kwa Eliud Mucii Kivisheko kwa Gicanga opposite Joy Garden Hotel na mũrĩ anyite ũgeni kwambiriria thaa 8. Nĩ maroiga mũndũ ũngĩenda gũthiĩ mathiko mau transport ni 1,000 na no muone Peter Jerry na tumenyithĩtio horo cio ni
Elizabeth Maina, na nĩ aheanĩte nyĩmbo namba ciake cia thimũ. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ kũrĩ akristiano a kanitha wa St. John's Mwimuto. Family ya Moses Muthemba nĩ mekũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Mugai Muthemba. Nĩ tũramũria na gĩtĩo tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Gathiga Kĩhingo ũmũthĩ thaa 9, na makoiga mathiko magakorwo mweri 5, gwĩciria mweri 5 nĩ Thursday, kũu Gathiga. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Handũ-inĩ ha family nĩ Douglas Wakava Muthemba. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia o kĩngĩ gĩa gĩkuũ kũrĩ ACK St. John's Church Mwimuto. Ithuĩ family ya Evans Mwaũra Kamukie nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Andrew Mashua Mwaũra kĩrĩa kĩonekanire mweri 26 mweri ũcio ũrathirire, na nĩ wa itũra rĩa Mũiri Karura Kanyũngũ. Nĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ namba 633. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Mũiri Karura Kanyũngũ ũmũthĩ mweri 1 thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 3 kwao mũciĩ Mũiri Karura Kanyũngũ. Gũka kwanyu nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ mahinda maya ma kĩeha. Handũ-inĩ ha family nĩ niĩ committee member committee chairman Ivan Buru. Kia mũico na tikio kĩnini mũno kũrĩ akristiano a kanitha wa Mwimuto nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Ng'ethe wa Ngai. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa John Ng'ethe wa Ngai. Nĩ tũramũria na gĩtĩo tũnyitanĩre gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ kabarabara kanini kaka nĩ Gathiga ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ Juma mweri 6 mweri ũyũ. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ wanyu Leonard Ngugi handũ-inĩ ha family. Rĩu nĩ tũgũcoka tũthiĩ ũhoro wa services cia gũkũ. One Hour with God ĩrĩ okuo Jumaine kuma thaa 1 kinya thaa 2. Na nĩ ingĩmũhoya mũndũ ũrĩa ũtarĩ woka gĩthomo gĩkĩ gĩa Tuesday, please mũkage tũkanyitanĩra hamwe, tũthomaga tene tũgathiĩ, tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamũhe mabataro maitũ. Rĩu ũyũ wathiĩ ona wariganĩrwo kũhoya Ngai nĩ akoragwo atũrathimĩte. Kwoguo nĩ twamũ invite please Tuesday kuma thaa 1 tuthiaga 1 hour kinya thaa 2. Senior citizen mũgathoma gũkũ thaa 3. Ona ithuĩ Mothers Union tũgathoma gũkũ thaa 5, na nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũno mũtithie thutha wa gĩthomo. Maũndũ moima maingĩ no ngũhopu nĩ mwanyita. Ngai amũrathime na mwĩke wega ona mũhe kiumia kĩega. David. David nĩ mũkĩrĩega. Ndona twĩna ageni ũmũthĩ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia, ngakĩbatithio ũguo waigua David. Ndakĩrũgama nĩ ũndũ wa mission ti wa Harambĩ. Harambĩ nĩ tũkuonana na inyuĩ kiumia kĩu kĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ mission. Mũtungatĩri oigĩte mission nĩ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩroka. Na mission nĩ ngũrũ o ta kanitha kana ACK ĩno itũ ya Mount Kenya South. Hĩndĩ ĩrĩa missionaries magĩũkire Kabete
magĩũkire me missionaries na nĩguo gwagĩtuĩkire missoni ĩgĩkĩhandwo ĩgĩkĩgwatio mwaki na mwaki ũcio ũgĩgĩa ta wa nyeki. Andũ othe magĩkĩnyita ũhoro ũcio mwega. Ũhoro ũcio mwega wakĩhunjire kĩrĩma, rĩu Central ĩgĩtagwo kĩrĩma, na nĩguo ũcio rĩu tũrakĩrũgama haha tũgakiuga kĩrĩma nĩ wahunjire, gwĩ kũrĩa ũtarĩ wakinya section imwe nyingĩ, na still nĩ gũkoragwo na mission ĩyo ĩkagwo o mwaka o mwaka. Nĩyo mũtungatĩri arakiuga mbeca icio twagĩciona ũrĩa ciĩkaga nĩ kũgayanio igayanagio, imwe igagĩthiĩ kũrĩa gũtarĩ wakinya ũhoro ũyũ, icio ingĩ igakĩruta wĩra ũcio wa mission, andũ arĩa maragĩũka kũhunjia na maũndũ ta macio. Ndigũkĩhunjia, ndikainwo ũrahunjia, niĩ nĩ mbeca ngũkĩmwĩtia. Ũrĩa rĩu tũgĩkaga nĩ atĩ we na ni tondũ tũtigakĩhota kũhunjia, tũkĩrehaga kĩrĩa twĩ nakĩo tũgagĩtũma andũ acio. Na rĩu ndĩrenda atumia mambĩrĩrie makĩndehere, athuri nao makĩndehere, ageni nao makĩribaribe makĩkunyakunye mũhuko. Atumia rĩu nĩ mũngĩũkĩrĩte nĩ ũndũ wa haraka mũkĩrehe, ndikuoya tũtiratara, ũkai mũikie, nĩkĩo ndaiga gĩkabũ haha, mũndũ wakĩrehe. Ũhoro ũyũ wa misheni nĩ wa gũkĩrutĩra atumia, na atumia nĩ nginya airĩtu, nginya ngenge iria mũkĩrĩ nacio, na nĩ tũgũkĩoya ona cia athuri mũkĩharĩrie. Atumia please, na nyina wa Mbũi no ongerwo wa mbere, tondũ gũkũ kwenda mũndũ ũmwe arũgama, acio angĩ magakĩrũmĩrĩra. Thank you, Anita. Thank you, thank you. O kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ona arĩa makahunjia makĩrehe. Ũhoro ũyũ wa missionary wakĩambĩrĩirie kũrĩa Kabete, nĩ kuma kĩrandire ũgĩthegea Central yothe. Atumia athuri gĩũkei. Please. Ona mũndũ namba itũ ĩkoragwo ĩharĩa ya M-Pesa, koguo no thank you. Mũndũ no atũme na thimũ. Thank you. Ezimo. Thank you, Chris. Mbeca nĩ mwakirehe
nĩ mwakĩigua mission ĩkanjĩrĩria kiumia gĩkĩ gĩgũka, nĩ mũgũkĩrwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa mũgũkĩmũtwara na kũrĩa tũgakĩrĩkĩrĩria. Thank you very much. Ngai wa muoyo amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũina rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo. Koya. Munene na mutugi wa Isiraeli, yore Ngai yore hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mutugi wa Isiraeli, yore Ngai yore hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, rĩinainagio nĩ maũndũ, kana kaguoyo nĩmo, tĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndere ũtheri. Rekei tũikare thĩ. Maũndũ marĩa mũndũ atamenyerete nĩ mũndũ nĩ arigagwo kwanjia ha, no nĩ ndatuĩka very encouraged nĩ ũndũ wa kuona ithe wa Kavetu, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩwe nyendaga gwĩtagwo kwĩgerekania. Nĩ mũkũririkana nĩwe waneire wĩra ũyũ, no ndanjĩrire nĩ mũhũthũ, no rĩu no Ngai akĩrĩ ona hinya. Nĩ ũndũ wa ageni acio magwetwo, niĩ njĩtagwo Daniel Kamau, na currently nĩ niĩ church warden wa kanitha ũyũ. Ngĩthiĩ kiugo-inĩ, nĩ tũthomeirwo wega mũno nĩ nyina wa Owen, ũhoro wa ũrĩa mutha kũrĩa werũ-inĩ andũ manyotire, na ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩ o ĩria ĩyo. Ithuothe nĩ tũĩ karũgendo karĩa mutha athiire kuma kũrĩa Egypt gũka magakwama werũ-inĩ and all that. Rĩu haha nĩ hakinya handũ o harĩa me mahiga-inĩ kũndũ manyotie mũno, na nĩ manjia kũruma mutha, na tondũ mararuma mutha na kũmũnegenia, githĩ onake ndarĩ werũ-inĩ, githĩ onake ti mũnyotu. No tondũ andũ arĩa maranegenia mutha nĩ anake, ona gĩthũngũ niĩ ndĩmetire Gen Z, mararuma mutha, na mũririkane mutha haha, mutha nĩ mũndũ wa, nĩ mũthuri, in fact no ndĩmũringithanirie na guka ndwaru, tondũ nĩ wa mĩaka 40 makĩria menana. Nĩ mũkũririkana nĩ ahurũkire werũ-inĩ mĩaka 40, na rĩu ningĩ ena ciana ici mĩaka 40, koguo ngĩturanĩra rĩ, ithe ndakĩrĩ na 80. Mũthuri ũyũ nĩ mũnyotu, no arĩa maramũrumania nĩ anake. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩ wa magegania nĩ atĩ, tondũ maramũruma mutha nake, na nĩ moĩ ũrĩa, nĩ moĩ mutha nĩ mũndũ wa kũrakara. Hatirĩ mũndũ ũtoĩ mutha nĩ mũragani. Andũ arĩa moĩ karũgano ka mutha nĩ mũkũririkana kũrĩa Paris, aingatirwo, kana he's a fugitive, akĩũra agĩthiĩ na kũu werũ-inĩ thutha wa kũũraga Egyptian on behalf ya ciana ici iramũruma. Ũririkane mutha oimire State House akĩgwa thĩ nĩgetha matwarane na andũ aya, tondũ nĩo metainwo. No nĩ waigua makinya werũ-inĩ nĩ manjia kũmũruma. How many times do we do that? Nĩ maita maigana twagaga kũ appreciate maũndũ marĩa twĩkĩtwo nĩ andũ arĩa hihi tũĩ na matũtongoretie. Ngwenda tũthiĩ kahora tuge mutha rĩrĩa anegenirio mũno, cukari wake nĩ wahaicire. Let me use that language. Na akĩehera hau harĩ andũ, agĩthiĩ o harĩa hakuhĩ mũrango-inĩ wa hema ĩrĩa mahoyagĩra. Na hau nĩho oimĩrĩirwo nĩ Ngai,
akĩo very simple instructions kana akĩrwo ũrĩa egũthiĩ gwĩka. Erirwo oya mũtĩ waku, ndirĩ kĩndũ ngũhũthĩra kĩa mwanya, ngũhũthĩra indo iria ũkoragwo nacio. Akĩmwĩra oe mũtĩ o ũrĩa mutha tũĩ ahũthagĩra, athiĩ aringe ihiga na arĩarĩrie na akorwo macokanĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩu. In fact ũngĩthoma verse 1 verse 1 nĩho rĩtwa kĩrĩndĩ kĩgwetirwo, no nĩ ciana cia Israeli no kĩagwetwo kĩrĩndĩ. Na ithomo rĩrĩ ndĩrarĩcarĩtie thutha wa kũgorwo ngĩritũhĩrwo mũno na kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno. Kĩrĩndĩ kĩaremire mutha, ũhoro ũcio woimaga kũ? Na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩronire nĩ atĩ chapter 20 hau kwambĩrĩria verse 1, mutha nĩ agĩthire akĩringa ihiga, na handũ ha kũringa ihiga once acoke arĩarĩrie, tondũ akĩrĩtwo ũringe ihiga ũcoke ũrĩre ruta maĩ. Nowe mutha nĩ ũndũ wa kũrakara, na mũririkane ona akĩehera nja kana agĩthiĩ kweherera andũ acio nĩ thutha wa kũrumwo mũno na nĩ arakara. Akĩringa ihiga once, akĩringa twice, maĩ makiuma maingĩ mũno. Ciana icio cia Israeli kana kĩrĩndĩ gĩkĩnyua maĩ na nyamũ ciao. No mutha nĩwaigua nĩ mahĩtania na Ngai. Mahĩtania na Ngai nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ arakarire, tondũ areciria ũguo arakarĩte ona Ngai noguo arakarĩte. No tiguo kũrĩ. We nĩ maita maigana ũkoretwo ũgĩciria atĩ we ũrĩa ũreka nĩguo Ngai arenda. Ta rĩu for example ndangwenda kwĩhũthĩra niĩ ta church warden. Rĩrĩa ndarakara rĩ, does it mean nĩ kanitha ũrakarĩte? Na githĩ ti niĩ? Koguo ũguo nĩguo nake mutha ahanaga. Mutha arakarire makĩhĩtania na Ngai. Na hau nĩho erĩirwo, tondũ andũ aingĩ nĩ mathomaga kĩrĩkanĩro, mutha erirwo ndagathiĩ Canaan at that point. Handũ hau nĩho mahĩtanĩirie na Ngai ũhoro wa kwaga kũrũmĩrĩra instructions. Koguo mutha ndathire Canaan nĩ ũndũ wake kwenda, nĩ ũndũ wa kũrumwo. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa waheo wĩra, especially ta wĩra ũyũ wa gũtongoria kanitha, wĩra ũyũ wa kũrutĩra Ngai wĩra, kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ aruzaga, nĩ hagĩaga na ũhoro ũcio wa kũrakara, tondũ to mũhaka maũndũ marĩa ũrenda mekwo. Andũ aingĩ nĩ akararia, andũ aingĩ nĩguo mombĩtwo, na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno he mũtongoria. Na ti maũndũ marĩa we wĩigĩrĩire, wahota kuona wĩigĩrĩire maũndũ magakorwo me mahũthũ mũno tondũ ũramatwara ũrĩa marenda. No ũigĩrĩirwo wĩra wa kanitha kana wĩra wa Ngai, mũndũ nĩ aritũhagĩrwo mũno na ndũrĩ mũndũ ũngĩnengera. Tondũ rĩrĩ, Ngai akũheaga wĩra ũcio tondũ nĩoĩ no ũhote. Tondũ korwo nĩ kawĩra kahũthũ rĩ, nũ ũtangĩhota? Ithe andũ othe to mahote. Ta rĩu for example, nũ ũtangĩenda gũtuĩka mũciari mwega? Nũ ũtangĩenda gũtuĩka mũtumia mwega? Nũ ũtangĩenda gũtuĩka mũthuri mwega? No rĩu tũthiaga tũgekora handũ ha gũkũrakaria, yani kana mũndũ ũcio ũngĩ nĩ araikara agĩkũrakaragia, agĩkũrutaga wega-inĩ wa Ngai na maũndũ maingĩ ta mau. Tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ kana tũkaririkania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ũhoro wa mentorship, mũndũ ũrĩa wakwĩrire biacara ya kwendia thwiti kana biacara ya matatũ kwa mũhiano nĩ biacara njega, he maũndũ maingĩ mũno atakwĩrire. No wathianga na hau mbere ũthiaga ũgakora karĩ werũ-inĩ ndĩ, tondũ ũraruta wĩra kũndũ kũritũ kana wĩra ũcio nĩ ũraritũha. Ũcio ũngĩ ũngĩthikĩrĩria nĩ atĩ mutha thutha wa kũrakara nĩ atũmire maũndũ maingĩ mũno make mahĩtane. Na ndũkariganĩrwo mutha, ona tondũ maramũruma makĩmenya mutha ti mũndũ wa itherũ, tondũ angĩ backslide no orage mũndũ. Mũririkane mutha atĩrĩinĩtwo ekũrĩa nyũmba
ya the palace area ya Farao abundithĩtio bara wega, koguo nĩoĩ harĩa angĩkũhutia ũthiĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrahoya na ndagĩka ĩno nĩ ithomo rĩrĩ rĩtũteithie gwĩtĩkanĩria na kũmanĩrĩria, tondũ ithuothe twĩkũ twĩ werũ-inĩ. Niĩ korwo nĩ mwĩtĩkĩre atĩ ithuothe twĩ werũ-inĩ, ngwĩciria rũgendo rũrũ no rũhũthe. No rĩu ndagĩka ĩno he andũ mathekagĩrĩra arĩa angĩ, he andũ a gũikara magĩkũrutaga udaice gĩkũyũ-inĩ discouragement ĩtagwo atĩa? Kũragwo ngoro, kũragwo ngoro nĩ kũrĩ andũ matũraga ũguo. No ithuothe twĩkũ twĩ werũ-inĩ, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno mekoraga haha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ. Ũririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩcokeria Mutha ngatho every minute. Mũririkane andũ aya no arĩa aringirie rũĩ, no arĩa akoretwo akĩhoera mana makoima igũrũ na mĩgate makarĩa, nĩwe wamaheaga kwĩrũ, nĩwe wacokirie agĩka water treatment kũrĩa rũĩ rũrĩa rwa Mara, na yet no maramũruma. Ngoria atĩrĩrĩ, ona akorwo no mũkĩũrie anake aitũ na ciana citũ kahinda gaka, maũndũ marĩa mothe wĩheanĩte nĩ ũndũ wake rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma akũrume? Tondũ makinyĩte handũ rĩu matira appreciate wĩra ũrĩa ũrutĩte na matirenda kuona, na makariganĩrwo onawe bado ũrĩ o werũ-inĩ, no ũratindĩka rũgendo rũrũ wĩ mũritũhĩre. Mũtumia waku ndararirikana onawe wĩ werũ-inĩ wĩ mũritũhĩre. Nawe mũthuri ndararirikana onawe wĩ werũ-inĩ wĩ mũritũhĩre. Handũ momanĩrĩrie nĩ gũtinda gũticana. Korwo Ngai no atũteithie tweherere ũhoro ũcio wa kũritũhanĩria mũtũrĩre, ngwĩciria Kanani no tũkinye ithuothe hatarĩ andũ megũtigwo na thutha. Ũmenye mũndũ ũcio mũikaraga nake ndakũrumaga atĩ nĩgetha udaice aiganĩre, ndarĩ kĩndũ abenefitaga nakĩo, no nĩ akũrumaga nĩgetha ũrakare ta Mutha ũkaga gũkinya Kanani. Nĩ andũ aigana matete maũndũ, nĩ andũ aigana maikĩtie moko nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti, simply because nĩ ũrumirwo, nĩ ũcinũrirwo, nĩ ũritũhĩirio tũũro. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, ithuothe korwo Ngai nĩ atuĩke wa gũtũteithia to appreciate one another, tũmenyage ithuothe twĩ werũ-inĩ, twahota gũkorwo tũrĩ andũ magĩrĩire na andũ mangĩkenia Ngai. Ndagĩka no menye andũ othe me werũ-inĩ nĩ anyotu. We wĩ mũnyotu, nyamũ ciaku nĩ nyotu, we Mutha nake nĩ mũnyotu, no gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa ũramũnyitĩrĩra kana ũretinda agĩciria ũhoro ũcio. Ngenda kuga atĩrĩ, mũngĩrora research ĩrĩa twĩkĩte kana ĩrĩa ĩkĩtwo, ciana cia Isiraeli cianinire werũ mĩaka 40, ithuothe nĩ tũĩ ũguo. No ndagĩka ĩno research ĩrĩa ĩkuo yugaga kuma Kanani nginya Misiri kana kuma Misiri nginya Kanani ndege ĩthiaga na ndagĩka 23, gũthiĩ na magũrũ nĩ thikũ 40, gũthiĩ na ngari nĩ mathanga 28. Rĩu ũngĩka mathabu mau rĩ, no nyende ũnjĩre atĩrĩ, ciana ici cia Isiraeli rĩ, ka ciacoka na kĩhuta atĩ, no nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ gũkuruma ciakurumaga. Ngenda kuga atĩa, if you can't fly, ũngĩkorwo ndũngĩhota kũmbũka gĩteng'ere, ũngĩremwo nĩ gũteng'era gĩwoko kana ũgĩthiĩ na magũrũ, ũngĩremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ gĩkurume. No kĩrĩa kĩna bata, ona tũnyoti ũguo tũnyotie, nĩ wega gũikara mũndũ agĩkaga atĩa, agĩthiaga. You keep ona korwo nĩ gũkuruma. In fact ya mũndũ ũngĩ wĩrĩga gwĩka commentary akiuga atĩ ciana cia Isiraeli ciathiaga mita 200 every year. I don't know how true that is. No ũhoro ũcio wa kuonania atĩ ciana icio ciathiaga no ũhoro ũcio wa gũkuruma. Ngenda gũkũmĩrĩria ngwĩre
we as a person maundu maku ti moru na ti mega ni undu wa gukorwo we wi mwega ni Ngai waku mwega ni Ngai mwega no ti uhoro ucio wa gwiciria we niwe wikagira na nikio raigua ciana cia Israeli ciaiyuritwo ni mwitio cikaiyurwo ni mwigatho na nikio iraruma mutha no riu ndue twagereirwo ni gukorwo we na nie kiria giothe twinakio tugaikaraga tugicokageria Ngai ngatho nikio tondu tiwe mwega na ti thwega na ti ucio ungi mwega no ni Ngai uria utunyitite guoko mwega ngenda kuga atia ciana cia Israeli iraruma mutha thutha wa gukorwo ni ire na kiriro kiria ciereirwo atwakinya Kanani kuu ni matunda ni uki atire mundu toi maundu mau mothe no maikara thi uguo mahoya mahinguria maitho handu hamona matunda gwiciria ni mukuigua kiugo ginya wa Oweni ni aremirwo ni kugweta kiugo kiu na Gikuyu ndiukane ciari kukumanga and others matunda ma muthemba ucio no mahinguria maitho handu hamona matunda monaga muthanga koguo mageciria ni mutha gakuria atiriri we uikarite hau ni maita maigana ukoretwo ugicaria mundu wa kwigwatia ciana cia Israeli ciarumaga mutha tondu cia mukumaga ikimwiraga we niwe waturutire werũ-ini we niwe waturutire Egypt ugiturehe guku macaragio mundu wa kwigwatia na nikio mamurumaga na ni uraigua nginya makimutisha in fact kavas kau ka mbere ati kavatungia kwiriire Egypt handu haguka gukwira ku werũ-ini gakuria atiriri ona ungikorwo wi mukigu atiari gwi gikuo kiega gwi kundu kwega gwa gukwira jokeria itu gwi kundu kwega gwa gukwira ndugukeigua matharau maria mari namo no ithe matiamwira ati waturutire na kuri ugiturehe ku ithwe Ngai atuteithie tunyitanirire twendane na tugie na uhoro ucio wa guthie rugendo twi hamwe nigetha to cross the other side no riu ni undu wa marakara ona ithwe Ngai no arithiaga agituherithagia ta ithwe athuri a kanitha ithe ona mutigua kirikaniro kiuga nio makamba gucira niguo no eneki tondu nio mahetwo wira wa gutongoria na kirindi giki turatongoria nikio giratutisha nikio kiraturituhiria nikio kirarega gwika uria kwagiriire nikio kiratuikia magerio-ini no undu uria mwega kumenya ni umwe ni ati Ngai ndari hindi agatukasi no ni aritupanishaga koguo no urionaga ni wakunywo ni waguthwo rucamio ni wekwa atia no ti gwika atia no ti guthinikanio koguo ni wega ona ithuo na nginya ndagika ino ukageragia gusupport one another nigetha ithuothe tuthie rugendo ruru ngwenda kuga atiriri Ngai wa muoyo amurathime ni undu wa guthikiriria kiugo giake asanteni sana Jesu nindihitite nduike waku kuno uikarage hakuhi we mwathani wakwa tingetigira mbara uri hamwe nanie kana kuhitia njira we wandongoria tingetigira mbara uri hamwe nanie kana kuhitia njira we wandongoria. Ngai wa muoyo akurathime ihinda riri ni ihinda riega turute mihothi ya kwiyendera rucine tuhande mbeu cia wendani onaga Jesu nietereire riria tukagetha tukamurihere magetha maitu twarehe manja tugakena muno twamurehere twarehe manja tugakena muno twamurehere
tuhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere handĩrai Jesu na mũmũirĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere tũhande rũcinĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere handĩrai Jesu na mũmũrirĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo wĩ Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya twamũtegera na wendo nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamũtegera na wendo wĩ Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo wĩ Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa iheo ici baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ gũkwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru nĩ ngatho tũragũcokeria nĩ ũndũ wa mahinda maya ningĩ watũhe nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ watũhe indo cia gũka gũkũrutĩra mũthamaki mwega ici nĩ iria nyinyi mũno ũtũhe twaruta kũrĩ iria nyingĩ mũno ũtũhete tũke tũkũrehere nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku tũragĩcineana na kũrĩ we mũthamaki mwega ici cia missoni Ngai witũ ituĩke cia gũtwarithia ũhoro waku na mbere mũthamaki mwega na nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyĩra arĩa Ngai witũ mataiguĩte ũhoro ũyũ ona ici ingĩ Ngai witũ ũtuĩke wa gũcirathima igĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ũtuĩke wa gũcirathima nĩ wega Ngai witũ nĩ twaneana arĩa maruta ũtuĩke wa kũmeka wega na ũtuĩke wa kũmarathima rathima biacara ciao mũthamaki mwega na ũtuĩke wa gũcitheremia na nĩgetha ona makonaga aingĩ nyingĩ cia gũkũrutĩra mũthamaki mwega na arĩa matanakũrutĩra nĩ ũndũ wa kwaga ona ũtuĩke wa kũmarathima na nĩgetha Ngai witũ magĩũka mũthenya ũcio ũngĩ magoka na kĩndũ
gĩa gũkũrutĩra mũthamaki mwega, tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũtigokage nyũmba yaku moko matheri. Gĩtue moko-inĩ maku tũrathime mũthamaki mwega, ũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega, ũrathime mawĩra maitũ mothe mũthamaki mwega. Na twahoya na macio manyinyi tũkĩmenyaga nĩ waigua na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku twana twacokia ngatho. Amen. Thimĩro wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kabuthia. Ũtũhe kĩrathimo. Okay, thank you muno. Tucokie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgũgĩũkĩte kanitha. Na rĩu nĩ tũngĩhoya mũthiĩ na wega na mũkore mĩciĩ yanyu o ũrĩa mũmĩtigire na Ngai amũrathime. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe mũtungatĩri witũ na nĩgetha tũgeithie. Tũikare ithe. Mũrĩega. Ndiakĩrwo ndĩmũgeithie. Na githĩ ndiakĩrĩkia. Bwana asifiwe. Nĩ mwarathimwo. Nĩ mwaigua kiugo nĩ ndamaka. Rĩu andũ makorwo mahingĩrĩirie iheo. Praise the Lord. Nĩtwara tũtikanegenage grumbling na kuorota na kũbrimana. Na nĩ mwĩona mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkaga nĩ ũndũ wa andũ kuorotana. Mũthuri na mũtumia, aciari na ciana kuorotana. We nĩwe wĩkire haha, we nĩwe kĩ. Twara ũkaroraga kaũndũ karĩa kega mũndũ aneka atĩa? Aneka. Praise the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ, athuri a kanitha nĩo megũtongoragia thĩinĩ wa diocese ĩno yothe ya Diocese of Mount Kenya South. Athuri a kanitha nĩo megũtungataga. Koguo gũtirĩ kũndũ parish ona ĩmwe gũgũtungatagwo nĩ mũtungatĩri kana rĩirinda. Ona rĩirinda nĩ mũramona gũkũ? Mena bishop handũ amĩkire cue nao nĩgetha matikaheo wĩra. Na ithuĩ twerĩtwo mũndũ nĩ ehe cuguri, koguo na ndikwagĩrĩrwo gũkorwo ndĩ gũkũ. No nĩ ndĩraugire nĩ ngũkorwo gũkũ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna kĩrĩa gĩtagwo moral support. Bwana asifiwe. Na acio othe matungata na arĩa mambĩrĩirie kuma rũcinĩ kũrĩa gwa ciana, ngorire andũ matungatĩte kũu mahunjĩirie ciana, ndamahe othe o mũndũ 100/100. Tondũ nĩ mwageria mũno mũno mũno. Na andũ aya athuri a kanitha mũmenyage nĩ makoragwo mena irathimo cianyu. Aya nĩ andũ a goro mũno. Praise the Lord. Na koguo niĩ ngĩrĩkĩrĩria ũrĩa ingĩenda no kũmahoera nĩgetha magwatĩrie mathiĩ na mbere magĩtungataga na makĩhoyaga Ngai mũno, nĩgetha rĩrĩa matwarĩria kana rĩrĩa matũhoera Ngai akaigua mahoya macio na agathiĩ na mbere gũtũhingĩria. Ndarora na ihenya Bible harĩa ũguo, ndaona athuri rĩmwe nĩ tuonaga ta hihi tũkona ta kana onao makeira. No ũngĩthoma James chapter 5 verse 13, ti kana ũrĩa wĩ harĩa igũrũ no atwĩkĩrĩre, magĩũkaga athuri a kanitha, tondũ ndĩrenda ndĩmũhoere njĩre Ngai tu ũndũ igũrũ rĩanyu haha kĩgongona-inĩ tũgĩthiĩ. Aui, nari korwo anjĩkĩrĩra na Gĩkũyũ, njĩkĩrĩra tu na Gĩkũyũ tondũ nĩ njega mũno.
athuri a kanitha tunio tundirenda tuone uhoro wao no ni verse no murore na kure nigetha na nyumurore haria ndirathoma tondu verse 14 niho no ngoreirie no verse 13 irauga atiri ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe ni hari wonete wega ni aine nyimbo ene verse 14 ikauga atia ni hari thiini wanyu mundu urwarite ucio niete athuri a kanitha nao ni mamuhoere makimuhakaga maguta ritwa-ini ria Mwathani. Verse 15 ikauga atia verse 15 nao mahoya metikitie ihoya riu nirigatuma mundu ucio murwaru ahone nake Mwathani ni akamukiria ona angikorwo ni ehitie ni akoherwo mehia macio make. Ni muona hinya uria wi thiini wa athuri a kanitha hinya munene muno muno. Koguo ni andu a bata ni andu a goro ndimacokerie ngatho amwe mokirire tene muno ti uria mokiraga wambugua eguthomithagia twana turia tunini piu turia tukenge nake chamani wa kama ekuhunjagiria acio angi marumirire ngorire aritie aheanite ohoro akaheana ohoro nake Ben ye guku amwe ni mathire na ni matigire matungata na mathie na wene yo guthomithagia teens eni ni yo guthomithagia teens na acia giothe nginya githweri nginya githungu. We thank God for you. Tulia imaru nigetha tumuhoere na inyu. Ngai mwene hinya wothe ni wega ni undu wa utungata uria waheanwo ni ndungata ciaku muthenya wa umuthi kumoro rucini kuhoya matuhoeire gututongoria matutongoretie mahunjo matuhete Ngai umuthi kuina Mwathani matutongoretie utungata uria wothe marutite nginya guthoma mathomo ona gukorwo mehariirie wiki ng'ima makihoera muthenya wa umuthi. Jehova Ngai ni tugucokeria ngatho ni tondu ni umamurite na ni uikirite hinya thiini wao ni tondu waugire mahinda ma kurigiriria uraitiriria roho waku thiini wa thuri na atumia nigetha Mwathani magatungatire ta Ngai wi muoyo. Mwathani ritwa riaku rirogocwo na rirokumio twamaneana moko-ini maku ringi nigetha Mwathani uthie na mbere kumaihuririria na hinya wa Roho Mutheru, uthie na mbere kumairigira, uthie na mbere Ngai kumahe utungata o makiria na makiria maheage hinya nigetha Mwathani matikanae kugonderera wira-ini waku no mathiage na mbere Mwathani makwihokete. Na twahoya ati kuria guothe matungata Mwathani hinya waku ukonekana, ciama na moriru igatwarana nao, utugi waku Ngai ugakinyirira andu aku aria arwaru makahona, aria mena mathina mao makamoima. Mwathani aria mohetwo cioho makohorwo na ni twaguthaitha muno Ngai ati ihoya riothe rigwikirwo iguru ni athuri aya Mwathani ukariiguaga no gathie na mbere kurathima andu aku. Twaguthaitha ona urathime kanitha uyu wa Mwemuto, uturathime kuma ciana cia ngenge, ciana cia teens, ciana cia youth, ona Mwathani young couples, ona andu aria akuru ithuothe Mwathani twahoya wega waku urotwarana hamwe na ithui no twaranage na athuri ya Ngai ona ria mekuheana utungata wa matura, ona aria angi Mwathani meguku na ni atongoria matura, ona o Ngai ithuothe tweneana kuri we nigetha tuonanagie mbica yaku na tuthiage tukiakanagia tawa wa Kristo nigetha andu othe mathererwo ni utheri waku. Na twahoya uguo Ngai tukimenyaga ni uratuigua. Kungikorwo he muthuri wa kanitha watiriirio ni undu ona uriku, Mwathani mahature, Mwathani marathime, aria Mwathani marangiana na ndawa Ngai makinywo ni undu wa miri, Mwathani mahonie thiini wa ritwa ria Jesu.
mundu wothe wina uhuthu wa kaundu kamurituhiire kana kameciria mwathani ukana hinya waku nigetha aya umarathime na nigetha na umarekagiririe irathimo ciaku kuri andu aria angi ng'ondu ciaku. Twaguthaitha muno Ngai utuigue ihoya riri twakuhoya, twahoya ni undu wa kahoro Ngai. Mwathani thie na mbere kumurathima, thie na mbere kumuhitha, thie na mbere kumuruirira thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya Mwathani ni tondu wa ndungata yaku Athariki ucio komete thibitari Kenyatta. Mwathani twi hamwe na ndungata ici ciaku athuri a kanitha, twahoya kuma ngoro citu thiini, tukahoya Mwathani mukinyirie uhonia o haria ari Ngai, no muiguirire tha thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twi wanokiria andu gitandaini aria angi Mwathani wana mera mokire moya ivari metware mekarie-ini Ngai. Mwathani ona ucio twamwathiriria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Ona angi Mwathani aria arwaru, Mwathani memicii tocio brother ya Warira, ona angi Mwathani turagweta na ngoro citu on a Kristiano Mwathani mundu wothe ukonainie nake murwaru. Jehova Ngai mahonie Mwathani, twahoya utwike uguo ni tondu utwirite twakuhoya ni ugutuigua na ni ugutuhingiria thiini wa ritwa ria Ngai the witu, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai amurathime athuri a kanitha, Ngai aromwika wega, Ngai aromutongoragia. Wiki ino irambiriria niguo nindirakena muno tondu ngoretwo ndi cukuru no semester ino ya September nginya November ndire cukuru. Ndigitie guthoma ni kurikia ndirauka ngirikagia, ndigitie indo iretwo aria makiuĩ uria guthomagwo university, guthomagwo na units, na ndigitie igiri only nigetha ndikie cukuru. Na units icio igiri igatuika offered January, koguo ndina break njega semester no yothe. Na riu koguo ingikorwo ndikuhungura gwaku kainda gaka ondiwe no ukorirwo nawe wina rwaku, no ukorirwo wina rwaku. Koguo kuma wiki ino ndenda kwanjia Tuesday no hena function ikuo diocese ya Kimuri kiria ngoretwo ngimwanirira uhoro wa Kimuri kiria kirauma Murang'a gioke kiambie guthiururuka thiini wa diocese itu. Koguo nitugathie function iyo Kiambu, no riu kuma Wednesday wiki ino ngukorwo ngithie itura riri ria Gathangari nguthie uguo wiki ino ona iyo ingi nigetha ndigirire micii yothe ni yagomana ya Gathangari o mucii. Wa ngoro ndutindaga kuo ni ugatigira mundu safi nigetha twoka gatuhingure, kana ona no undigire safi nigetha ndoka ni no kuhingura ucoke utigwo unjarie ngucokerie safi nigetha ndonye hoe. Otherwise ingimukora niguo ingikena tukambiriria haha. No ri ingienda kiama kia umiceni gike ni kunjariria andu a kundwara matanyiheire atatu, at least 3 people on Wednesday, Thursday na Friday, andu atatu. Na wiki iri ingi kuma Tuesday uthie na mbere thiku icio ciothe. Kugiko he muthenya ngutira ni ngukorwo ngimumenyithia even on the WhatsApp. Ni twanyita nigetha wona twarikania na Gathangari riu tuingirire njatha-ini nayo tumitonye riu ya njatha-ini nayo heo andu a njatha-ini aria megukorwo makindwara. Wa ngoro ni ndaheo we umuthi to nginya ukorwo rucio. Koguo no gukorwo atiri umuthi gukorwo andu atatu aya, rucio andu atatu aya, na tukamenya ni hatwakinya turanjia na raini, tuthiite na raini na gutire mucii tukwenda kuhitukirira. Praise the Lord. Amen. Koguo tuguthie uguo ni nguthie ngimutaragira. Riu ni twarikia Gathangari, riu ni twathie Sunday tukanirira uhoro ucio, na ni njui ni ukorwo wi mwega. Ngai akimurathime na mwike wega
na nĩ twaheo kĩrathimo nĩ Wilson. Githĩ ndatwĩra tũrathimo? Kĩu nĩkĩo kĩrathimo. Nĩ mwamũkĩra? Ngai amwĩke wega. Asante. Rĩu nĩ twarĩkia gĩthomo. Niĩ ngũtongoragia nĩ Ann Wanjirũ wa Kĩnyanjui, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na githĩ mũtiarathimwo? Koguo tũheo rwĩmbo na nĩgetha tume. Undongorie mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya ithondũ guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ hundia ngoro yaku, hundia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩ ngwendũre ndongorie, narĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndoraga kinya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia